wera ruo ruthiraga gutukana gwakea taruru rwaregeire ngoro ruri rwangigĩtie atũma ndũre ngũmicago na rĩrĩ itekwenda atũma ndũre ngũmicago na rĩrĩ itekwenda niĩ ndiũĩ kana nĩkũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie kana nĩ mũndũ kĩonire gũtonya ngoro cio ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe nĩ ũngĩandwarire kahora tondũ ndarĩ mwana no nĩ ũngĩandwarire kahora witũ wĩ wa Nairobi ndagũtũma kwĩwa itherero kamũranga kere gatige kũnjigĩrĩra ihu rĩu tondũ niĩ ngoragwo ndĩrĩ mo hau tũkĩruta rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo korona hingo yaku saja hapana tulichomea hapo tile hapa saja bana tulichomea hapo Tikoloina I don't go to see as you I don't know get a hoot yet. The hoot did you corona? Is that dialect? Tuerwa corona. Goa corona. Quiero dedicar esta mujer aquí tonisti. Ate. Uski corona ino. We mwega, njĩtagwo andũ a Mwangi kuma gũkũ kwa Mucene TV na mũno ũngĩtwĩna na niĩ ngĩtwo Joel the big boss gũkũ nĩ gwa Temper TV na kwa Mucene TV na gĩtĩo kĩnene kamũna tũkĩambĩrĩirie kanyamũ gake haha kakĩtie ready kahihinya gakĩambura kire ũgũkorwo wa subscribe na tuge rathimo mũno na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno no tondũ ngumo ndĩkĩgana mwene rĩ ĩkĩambia tũgeithie ũhoro waku Koro wako ni mwega biũ. Yes. Tarwa kamera ĩno ĩ tondũ ngari ĩtarĩ na plate kwĩragwo nĩ ya mũici ũkiuge marĩtwa maku. Okay. Marĩtwa ma gĩbandĩ gĩtagwo Bitambo gwa. No kĩwĩini njĩtagwo Pinches Kanjeri. Yes. Pinches Kanjeri nĩ atiĩkaga Pinches. Pinches Kanjeri nĩ atĩ wĩkaga. Okay. Niĩ ndĩ mũini. Ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Ndĩ mwandĩki. Mwandĩki wa kĩ? Wa nyĩmbo na maũndũ mothe like script yani. Nĩ nyandĩkaga nyĩmbo thenema ta icio. Yeah. Tũcoke thutha makinya maigana ona thutha. Ũkũrire itũra rĩrĩkũ nĩ kaunti ĩrĩkũ yugaga we wĩ wao? Niĩ ndĩ wa Mũrang'a. Ndĩ wa Metu ndigĩ magũrũ. Gwitũ nĩ Kamahũha itũra rĩtagwo Kahai. Ya, kũu nĩkuo nyumĩte gũthoma kũrerwo nginya gũkĩigana na gũka Nairobi. Rũrũ Pinches mwaciarwo mũrĩ andũ ta igana gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ atandatũ. Nĩ niĩ second last born. Gĩthomo ndikĩrĩirwo mũthomu tondũ ndagĩkinyire form 4. Wagi tondũ na ndiakĩendete mathomo mũno no kũrĩa no nginya ũgĩthome ngĩamba gũkinya hau no ndĩkĩongerera. Kuma hau ngĩkauma kuma natharĩ nginya form 4 rĩ warĩ mũrutwo hana atĩa? Primary ndarĩ sawa. Ndathi secondary nĩho ndatereire ikinya tondũ ndiakĩrĩ criminal na ndarĩ hau tu gatagatĩ kĩndũ ndirikanaga no shati ya cukuru ndekagĩrĩra bara tondũ haitũ hatiarĩ haraihu mũno na cukuru no rĩu ndakĩraga na mũbuto wa cukuru shati ngagĩkĩrĩra bara. Ũkũmĩkĩra bara nĩkĩ? Tondũ no ndĩringwo nĩ ithaa nĩ gũcererwo rĩngĩ ndigĩthire rwimbo rĩngĩ rĩu ndĩrainũka ũtukũ arimwe nginya ndakĩbounce gĩcukuru gũthiĩ ngahinga mũrango na kuburi na nja ngĩrĩra ndirica ngakoma.
ngĩra ndirica ndakoma ngokĩra kĩndũ thaa 8 rĩu ngokĩra ndĩ sawa mathĩ athiĩ rĩu ngagakora rĩu agakĩona mwanake nĩ athire cukuru no ndinakĩmĩthiĩ. No umire ũnyitĩtwo mũthenya ona ũmwe wethiĩ ũguo ngori yokire mũthenya ũngĩ anga nĩiguire ngĩũka ũtukũ aigua ngĩũka ũtukũ na niĩ ndimenye nĩigua tondũ ngui cia gwitũ itiangũgagĩra nĩciamenyaga nĩndakinya ciamenyaga kiongozi rĩaingĩra ngĩingĩrĩra ndirica ũrĩa ndamenyerete no ngĩriganĩrwo kũhinga mũthenya ũyũ ũngĩ na ndagũtha gũthira mũrango kĩrĩa kĩmĩikie ũguo yona rĩu gĩtoro arabu gĩtirica nĩkĩaringwo no rĩrĩ wakwa nyitanĩte haha ũguo na ndirica ndakĩingĩra ndirica ngagũo rĩrĩ nasa iratũ ndaikara ngamba ngaruta iratũ ngacite na kũu ngakoma very peacefully ngokĩra rũciũ gũthiĩ cukuru. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩatũmire uge atĩ high school yathira ndũkwenderea? Tikĩo gĩtũmi tondũ ndarĩ na gacista nĩndĩ gacista kanini rĩu ngĩona mami witũ ndakũhota kũndĩhĩra cukuru ningĩ ndiendire ndatinda ngĩmũgia hakiri ndakũhota kũndĩhĩra college na arĩhĩre ũyũ ũngĩ secondary tondũ ndaumire form 4 nake sister yakwa akĩingĩra form 1. No he handũ tanatũrĩkĩria harĩa waingĩra mamu wanyu ũkatindĩka ndirica rĩnĩ na story kau nĩ karaũkeni mũno ngwĩciria nĩ anũtagi tondũ ona rĩngĩ ndĩ toro ũguo na ndinathiĩ cukuru ũkona thamiri yake akoragwo ĩ sawa ũkona hĩtũka ũkaigua yarĩria agacoka agathiĩ ndagĩka cigana ũna ũkaigua ningĩ ahĩtũka koguo rĩu nĩtamenyete no kũrĩa tangorete rĩu akĩngora rĩu agĩkĩnjũria njagire gũthiĩ cukuru nĩkĩ na hatĩ akĩrĩ hega tondũ no tũgũkĩgiana na nĩ ngũtandĩkwo tondũ rĩu andũ ũkĩringa mamu wanyu ũkĩrĩ mũruru no gĩkĩrĩ kĩbu gĩaku ũngĩmũringa tũkĩamba tũkĩhĩtania ũguo nake o kawiki kagima rĩu ũmenye rĩu nake ndakĩhekaga ũhoro thukuru nĩ ũgũthiĩ kana ndũgũthiĩ nĩ thukuru ũtarenda nduge nĩ thukuru ndiamĩmenete tondũ nĩ ndagĩthiaga mandĩ hingo ya mũcere na Friday icio nĩ thikũ igĩrĩ iria itangĩatĩrire urekie ndimenyaga nĩ ũgũrũki ũrĩkũ no mũrũ wothe wĩ cukuru nginya thaa ici rĩ mũthenya wa mũcere nĩ ũkoragwo wĩ special tiga gũtinda mũgĩtua kamũtaramenya ona inyuĩ okorwo mwarĩ high school nĩ mũramenya ũrĩa ndĩraiga. Koguo ona kũngĩatuĩkire atĩ kalenda ya cukuru ndĩgũcenjio ũngĩaugire Monday na Friday cikeherio ũndũ ũrĩa wanduraga nona kĩrĩa okorwo rĩngĩ ta holiday ĩrarĩ ya Sunday ndĩrarũgagio Monday ndĩrarũgagio atĩrĩrĩ kĩarũgagio hingo ya mũcere tondũ ngwĩciria na tondũ ũraigua guo gũtiarĩ raithi tondũ maita maingĩ mũcere nĩ twaũhĩtagia mũno na holiday ũkona rĩu ningĩ holiday nĩ yaingĩra mũcere ũkawĩtia we wathiaga cukuru kũrĩa mũcere nĩ mũno na nĩ ndendete gĩthũngũ by the way hau nĩho ndamenyeire no nyandĩke gũthoma poet ndĩ form 3 tukĩrwo twandĩke ngĩandĩka kĩrĩa ndakuga kompo poem ngĩandĩka poem yarĩ njega mũno and ndaikaraga wa kerĩ no igua ndiarĩ backbencher ndaikaraga wa kerĩ asa ndaikaraga haha mbere tũikaraga na mũirĩtu ũngĩ hau haya nĩkĩ wagweta mũirĩtu wa Samadoh tondũ ndĩ straight because I'm not a msendekia haya rĩu mwarimũ tiga gũtheka mwarimũ agĩthoma thutha icio nĩ twahĩtanĩtie na ndĩ mũcio tũikaranagia nake twarehanaga igũrũ tondũ ndakĩrĩ thumbũri-inĩ ndamũthumbũraga na arĩ chũpi
na guthumbura uramaanisha azini riri ni arenda guthoma na ndirenda kumuhe story kana ki uguo maundu tu maingi tiga ni rakinya kinya muno riwe agithoma tondu ndagithamite ru ndari hau thutha agiria kinyire ako kithari giothe kirathi giothe kaja kari kahendo no kurita ngiririkana uria ndandikite riwe akiuga andu mandike mamutwaragire riu ni ndakenirio ni ka precision kau no guo andu mafiru uria ngwandikite alafu riu nginya andu makiambi kunjira sini andikie poem nini riu ni nakimenya ngikimandikira kumandikira but the undu uria fani ni atiriri ndamandikira ri ndakuhengera ri bas ona ndiwe ndandika atia no ndafuata styles na kila kindu riu muthenya ucio wa poem muyo no guo rwimbo rwakwa rwa gikuyu rwa mbere rwokire like rwokire ngiaga nginya gukoma ngiaga toro nginya the moment ndokirire ngirandika na hau niho ndandikire my first song ya gikuyu tondu no ndakiandikaga nĩ maundu ndi wa maingi ona gegetoni ni nyinite gegetoni ni nyinite tambo tuhuterie rũu rwa gikuyu tu iguru wandikire wandikire form ke form 3 yeah rutagwo atia rũu ndi ndaruta tondu ndarutire rũu rutagwo ria fair tu na ruo rwokire rwoka last year ngigua ni tofauti na rũria na ngigua ni ruraringana na maisha maria turaikara thaa ici actually ti fair ndaritwo na gwenda kuria ni kwa ndocio ndire ndari yo fair no ucio ngi wakitete wakirirwo fair kio kingi nayo gituro okay ruwe niki gya kuguciriria kwa rwimbo rũu ti kindu kia nguciriria ni message yokire ria fair tu afu riu ngiona hamurogi ugambe maciringi nda so nginyitithania chorus ngima na ngiona ni fani tondu na rwari nginya fan kwandika ti ati ni kindu complicated no kiruthikiriria no rigo kaidathire studio ngina kuma mutwe no ni kuringana na chorus iria ndonire yeah no tuhuteria hanini thauti uka idea atiriri we muthaka swanine obetwo ona nyonaga ta obetwo mande iria ngaia tari na wira muingi nayo gituo thaka oku kamari inayo gituo thaka oku kamari ria fair tu muthoni ria fair tu na menyerere gukana ria cia muri no ikore urite cia murogi akuroge ugambe maciringi nda akuroge ugambe maciringi nda rwimbo rũu nwauga tiruo rwari rwaku rwa mbere kwandika waregire kwambarĩra kũruta rũrĩa wandĩkĩte rũu rwa mbere nĩkĩ okay ndiarĩ comfortable na ruo tondu message iria rwarehete ndaitha no nderũ-inĩ rathiaga atirĩrĩ although ndagicenjirie message iyo ngimikira undu ungi uku bũrũri-inĩ wĩingĩ no igũrũ mũno nayo mĩeke ya mawĩra ũiga kundera tiga kũndora semania ndarũkĩirwo rĩngĩ ti kwenda mbura theke ngwĩre nĩ mathĩna rĩngĩ ti kwenda mbura theke ngwĩre nĩ mathĩna ngũrĩraga cati nyone gũcenjanagia gĩkũyũ-inĩ tuaga ũinĩ kaba kwĩyaria ũguo ndarwandĩkĩte alafu we gacati rĩtara ndiamina atĩ ngũrĩra nguo actually ndarĩ na nguo cingĩ mũno cia gwĩkĩra gacati ndamaanishaga atĩrĩrĩ connection korwo ĩna connection inaweza nisaidia tiga kũndora atĩ wandora ũkona kaiteciragia atĩ kana niĩ ndi ũndũ ingĩka maybe I can do no njĩke kaũndũ kega yani koguo ngĩona rĩ we njĩrĩra that ũguo kana ũngeithia ũndũ ingũteithĩka he mũndũ ũtagũteithirie kana nĩ atĩa rĩu no igua ndandĩka ndĩ form 3 ũguo ndarĩ o cukuru okay music nĩ calling nĩ rĩrĩ no nĩ kwĩikia wĩikagia kĩratũ-inĩ ũgacoka rĩu ũgagĩka atĩ ũgakĩandĩka rwĩmbo rũu
nginya muiriro andike rwimbo ithanduku-ini uga rwimbo ni calling na rwimbo wa kina rwo muco wandikite wi kirathi gia form 3 kwanyu he mundu wainaga kana he mundu uinaga gwitu he mundu uinaga actually ni ani inspire etago by the way etago Kimani wa Regina Chichi ni my uncle na ainite rwimbo rwitagwo atiriri rwitagwo Chichi koria mani ndakwendete warigia ona we wina maona Ngai ni muira na tondu wendo ni wakuire ndia reke tutiane tuturie gitio Chichi na gitiguragwo na mbia ni my uncle. Okay, ni inspire muno tondu nginya video ya Chichi yothe yari album ngima by the way na niko hizo video nikiwa mtoto heru boro ai teritago wake sina rwimbo niliwethete boro agecire aina wangeshi wona wathi na mbere wangeshi nini ngukuhura rwa mbiso iyo ngo kana rwimbo ruwe handu ainite ati ahikirio ni makanga agiciara kihe kiaganu Yesu ana mirango mucie ikemiura ombaru opu ndari kihe kiu kiu kiranu. Okay, yeah, by the way ngeragia gwiciria horo ucio nginya thaa ici no ni nie ndagicugaga na murango hingo video yo kirutwo tondu ni album ngima. Yeah. Ru we ureo miekete 5 igiukari ureo na okay tondu Ngai akirio giti-ini na muthenya wakwa ri ohoi Ngai no agwika manene njuge uguo Ngai no agwika manene no na ni ndigikore hari ingienda tondu no ndikihokete yeah yogira ate mundu uria muini upcoming ya kana muini uria ukiriria tawe ungimwira ate ngimwira atiriri okay nie hari wini na miake njikarite kumanya bio gwitindika na mugiti na kugeria gwetha wagiriru okay ni ukorago we mundu ni ukorago giciria ati ingicemania na ng'ania no wandeithie kana ingicemania na ng'ania no wandeithie kana kaundu ta kau no riri mundu akienda guguteithia aguteithagia tondu ni arenda koguo we muini munini ukiriria tiga ku expect ati ucio wi iguru waku no nginya akorwo agiguteithia no ende ringi no ende guguteithia kana aremwo kana no akorwo nake no amenya no mundu ena maundu make no ungiona nafasi ya mundu ucio arenda guguteithia mitumire wega agikorwo ni ukuona mundu gukunyita guoko uguo niguo ningiuga yeah we ni uri wathi kuhoya ringi korabu kwi mwenye fulani ai kuigwa ai ti umwe nia ti korabu ndahoyaga ndendaga ni support uria nguruta video ya rwimbo rwakwa okay ni kadha ni wengi umwe akinjira muini munene umwe akinjira ni nguguteithia akihe namba yake na tukiaria nake na tukaongea vizuri sana agicoka akithie namba yake riu ndoyaga thimu yakwa yani hai riu riria twacemanirie ri akinjira tugigicemania hingo ya shoot ya video yake akitukiaria akinjira ati na tukiaria nginya na director na kila mundu akinjira ati ndenda kurutira jamu video kiki na makiaria agicoka riu tondu tutingihota kwaria nake muno ringi busy akinjira sai muriaragia na brother yakwa ni athinjira riu ngigitikira riu riria gwakinyire ni ngumuhurira thimu shoot yari utuku ihurira brother yake muthenya uyu ungi after muthenya umwe ngimuhurira akinjira aca video ni turaririe no ni 15 so ngikirigwo atiriri 15 na guteithio cio kiraha although ni ndijanjagi mundu uria ndaiga mundu akienda guguteithia guteithagia tondu ni arenda ndaguteithagia ati tondu no nginya
anakusaidia ngajua nataka riu giaga bagi kwa ngoro agitigana na maundu macio maingĩ gikiuga rĩrĩa Ngai arĩ ndathima nĩ ngwĩrutĩra rwĩmbo rwakwa video rwĩmbo rũu rwa kũrĩa bĩarĩ no ruo wĩna ruo ũngĩenda gwĩka atĩ gũgĩshuti tondũ no ũkĩona mwĩroreri haha nĩ akiuga gũhe support na video cigana ũna no ruo wĩna ruo kana nĩ wĩna audio cigana kana wĩna album nyĩmbo iria nyandĩkĩte my friend nyingĩ nyĩmbo ona ingĩrũti ona ndirabatara gũcoka ibuku-inĩ ndirabatara gũthiĩ studio direct tondũ cikĩrĩ mũtwe ciothe na nĩ niĩ ndĩkĩyandĩkĩire na nĩ recording yaini arĩa nene arĩa wona makĩgũra nyĩmbo arĩa mandĩkagĩrwo rĩ ũngĩmera atĩa? Ingĩmera mũndũ angĩbatara rwĩmbo kana wĩna idea kana ndũrĩ mũndũ rwĩmbo nĩ ũkoragwo na idea by the way no ndũrĩ na melody no ndĩmwandĩkĩre angĩkorwo wĩna idea kana ndũrĩ kana nĩ we no rwĩmbo complete ũrenda ndĩ haha nĩ ũndũ waku na tondũ mũndũ agĩkora nĩ akoragwo na makinya marĩa gĩthiĩ abuatĩte we no ũkiraga ũguo ũkauga atĩ mũndũ no nyende kũruta wĩra ta ũrĩa ye akĩrutaga ka mũndũ ũyũ no nyende gwakinya harĩa arĩ ka mũndũ no nyende gwĩka tũndũ ũrĩkaga no kũ-inspire Jose Gatutu first of all nĩ discipline yake ĩkoragwo igũrũ mũno na combination ya instrument harĩ audio yake kiu nĩ kĩndũ kĩmwe nyendeire Jose ũcio Jose Jose no hihi mũngĩenda gũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo collab nake kana no mũngĩenda mwĩke collab nake harĩ aini a mũgithi okay aini a mũgithi nĩ maita merĩ harĩ aini a mũgithi atumia akana airĩtu kende mete airĩtu tigane na atumia one man mwena airĩtu kana wa athuri othe no ũhutie kwĩna one man wanĩrĩndĩ gita wanĩrĩndĩ saini iwe nĩ woka na conclusion okay gwa thaa ici collab gwĩtia mũndũ thaa ici niĩ ndĩ upcoming nĩ ũndũ wĩna hinya tondũ niĩ nĩ ngeragia ku overthink na gwĩciria ta niĩ tondũ warĩ mũndũ ũcio harĩa akinyĩte rĩtwa rĩake rĩgakinya hau koguo no hinya ũke we ume na kũu akũhengere collab it's very rare no ingĩkiona no nyende gwĩka na Jose harĩa mũnĩra kamera ya mũciĩ nĩ ĩrĩa nĩ kũrĩa sawa rĩu Jose Gatutura harĩa ũrĩ nĩ nyendete nyĩmbo ciaku na nĩ nyendete ũrĩa ũbangaga beats ũrĩa ũbangaga instrument ciaku audio-inĩ na wĩra ũrĩa ũrutaga ndĩ mũini ũreyũkĩrĩria na no nyende ũnyitĩrĩre o hanini harĩa ũngĩhotithio nĩ Ngai nĩgetha naniĩ ndĩgĩkĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ na ũngĩka ũguo no njigue ndĩ mũndũ mũkenu mũndũ gwĩtwo Jose nĩ akoretwo ena kĩndũ gĩtagwo talent search macinani by the way nĩ wĩbangĩte gwĩkinyia ĩmwe kana nĩ ndĩbangĩte actually ĩrĩa ndĩrendaga gũthiĩ nĩ kũrĩa iterirwo nimekuwa gĩthũngũ gĩkũyũ ciothe nĩ ndĩcibuataga mũno na rĩrĩa gũkuhĩrĩria handũ ndĩ tondũ ndĩkĩrĩ mwandĩko ndona ndirikiuma ũguo nĩũndũ wa randirodi mweri ũgĩthira na nĩ hakuhĩ by the way na nĩ ngwĩkinyia ĩrĩa gũkorwo hakuhĩ naniĩ ĩrĩa kũni favor ngũigua nĩ yani favor tondũ no ĩrarĩthi na mbere ndaenda na kamwe tukio nĩ kũrĩkia ngotithio kidogo ta tũhutĩrie na tũtikwenda wĩine nyĩmbo ithatũ ciragũkenia kwa ihinda rĩrĩ nyĩmbo irangenia ithatũ o kũgweta ihenya kũgweta hena gacũnĩ hena nyĩmbo ithatũ irangenia rĩu mamenye niĩ thikagĩrĩria nyĩmbo nyingĩ o icio nĩ ndĩciendete ciothe hena gacũnĩ wakerĩ rĩu maĩ ndiageri gũcicagũra nginya ngaga kũngĩa hena gacũnĩ hena gathabarĩ of course gathabarĩ no nginya nĩ ũndũ wa karaikũ na
hena korabu wĩra rugo rũthiraga gũtukana gwakĩa Nĩ rwa Samidoh na Precinda. rwimbo rũu mũbangĩro wa instrument is amazing, nginya video kila kitu iko tu sawa, yani nĩ rũthaka. No akiuga no endete nyĩmbo cia Jose na wauga gaconi nĩ ũrwendete biũ. Ndũgĩtũhutĩrie Tondũ gaconi nĩ mani agweta maita maigana ũna. Nĩakagweta mũno gaconi. Kamoko njĩra kairĩtu gakwa macemanirie atĩa, ona namba ciako cia thimũ wacirutire kũ? Kairĩtu gaka nĩ gakwa, ona nĩ kũmaka ndĩramaka mũcene nĩ ũkoĩ. Ona nĩ kũmaka ndĩramaka mũcene nĩ ũkoĩ. Katirĩtwo Rĩake. Na nĩ mani akoye. Ndũrĩrie Rwimbo by the way akiuga nĩ kũrĩkia ndamũrenga ekwenda kũhutia rwa Samidoh na Precinda. Tatũhutirie. Wĩra rugo rũthiraga gũtukana gwakĩa, ta rũrũ rwaregeire ngoro rũrĩ rwangigĩtie, atũma ndũre ngũmicago na rĩrĩ itekwenda, atũma ndũre ngũmicago na rĩrĩ itekwenda. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie, kana nĩ mũndũ kĩonire gũtonya ngoro, cio ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe. Nĩ ũngĩ andwarire kahora tondũ ndarĩ mwana, no nĩ ũngĩ andwarire kahora tondũ ndarĩ mwana. Ni rwimbo nĩ rũrandathima. Hallelujah. we handũ tũngĩthiĩ tũngiuma na haro haha wanende gitando na tũhutĩria. Oka mũciari Joy wa Macharia. Ũcio nĩ wa mbere. But Katuru Katuru nĩ arĩ thauti na wacuka. He mũndũ ndĩrariganĩrwo very important. Karibi. Karibi. Ũrenda rwimbo rwake? No tũhutirie rwa Joy. Naito tũthiĩ kwĩ Joy. Ndienda kũina mũndũrũme kĩeya tondũ niĩ ndirakinĩra arũme, no nĩkĩ ndĩkĩrũine. Kana nĩ ũtarĩ he. Arutire juice gĩcegũ andũ aingĩ thũita gĩkwĩra ti kwega switi ũkĩmũruma, no nĩngũoire tondũ nĩ gũka wendo witũ ndirĩ ndaũkithia, ndingĩrira Ciro na Maina. Gĩtũhutĩrie mũndũrũme kĩeya. Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene, aya matũraga njimu moyaga cuma, acio matikoo kĩmbo. Joy wa Macharia maitũ witũ wĩ wa Nairobi, ndagũtũma kwĩ wa itherero Kamũrang'a, kere gatige kũnjigĩrĩra ihu rĩu, tondũ niĩ ngoragwo ndĩrĩ mũhonoki, kere gatige kũnjinĩra mbica gĩcagi, gakĩraga andũ ũrĩa ngoragwo niĩ ndĩ kĩũmbani. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ he karĩ. Wendo ma nĩ ũrĩ ciagago, mĩikũrũko na mĩambato, atĩ nĩ niĩ ngiraga ũguo, ngarigwo ngũkũrutia kũ, guonaga ngatukanĩrwo, gũbogotha nokuo, mana maniĩ ngaga ciugo, thĩna wa ngoro no wendo, mana maniĩ ngaga ciugo, thĩna wa ngoro no wetu, niĩ ndingĩhota kũgweta. Ũngĩambata nĩ wathira. Tũthiĩ na mbere. Ũrambata hau hothe? No ũngĩ. Acio nĩ igana? Acio nĩ erĩ. Tũthiĩ he wacuka. Eno nĩ mũthaka na ndingĩmaka ngiuga guo, tondũ nĩ nyendetwo nginya ngaigua kũgũrũka, ndaririkana kũrĩa ndonire mũndũ wakwa, ngamenya nĩ ma ciakorire wacu mũgũnda, ndaririkana kũrĩa ndonire mũndũ wakwa, ngamenya nĩ ma ciakorire wacu mũgũnda. Koguo nyĩmbo watwĩra
ikombe rĩaku ũrĩhũire kũihũra nĩ gathabarĩ tũtwarĩte na Jehova rĩu wandĩ hakuhĩ gũkunorwo pastor ũtĩraiga atĩa gũka nyĩmbo ndũngĩnina thaa ici nyĩmbo ndingĩnina my friend nyĩmbo mũndũ gwĩtwo Empire nyĩmbo ciĩho reke tũgũcokie thutha kidogo tondũ tũrakĩona mathaa maitũ mathiĩte gwĩka atĩ na twakũruta gĩbarũa nĩ ũkũgwetete handũ uga atĩ nĩ wageragia kũina nginya ngengetona horere niho hau ciĩkuona cie YouTube by the way cie YouTube cie ona jeshi yaku ĩrĩ ho nginya ici gwĩtagwo Dimbuka gang rĩu no ũgũrũki no kĩrĩo sawa gwathiĩte atĩa ũkĩambĩrĩria tũhe karũgano gwathire atĩrĩrĩ my cousin etagwo Rama nĩ arĩ na ngurubu mainĩte rwĩmbo hau rwĩmbo rwĩtagwo kidingo rĩu Karama agĩka ũguo rĩu anga ngurubu ĩgĩsplit ndiũĩ atĩa kana atĩa no niĩ nona ndarĩonaga calling no ndonaga haha niĩ no hote na no njĩke better so ngĩkĩra brother yakwa ngĩkĩra cousin yakwa atĩrĩrĩ aca njĩkĩrai ngurubu ĩyo nĩ tũkũina after a few people marĩ andũ atano rĩu hagĩtigara atatũ ngĩmwĩra aca nyongerera hau ngĩkĩingĩra ngurubu rĩu tondũ rwĩmbo rũrĩa mainĩte niĩ rũtiangenetie rĩ yani nĩ ndaigua rwĩmbo nĩ rwega arabu rwahũrĩtwo tarĩ mũgithi na rwarĩ gengeta kidingo amina kidingo tũgĩcoka studio tũkĩruta rwĩmbo tũkĩoya beat dance hall rĩu wĩtambũrĩte gwĩtambũra gũthaka rũhorere ndiuĩ he gacogoka kanyingĩraga mũtwe getagwo wamlete rĩ he andũ twathiaga rwĩmbo rĩu MC augaga atĩrĩ rĩu rwĩmbo rũu rũngĩ next rĩ wamlete so rĩu nĩruo tũraruta ita icio nda inspire nĩ Miracle nĩ warĩ igũrũ hingo ĩyo nĩwe wainaga ngegetoni rĩu tũgĩthiĩ tũgĩkĩruta wamlete bethene gĩgĩcagi gĩgĩrũkĩire gĩcagi rũkĩhiti mũno nĩ rwathakirwo redio-inĩ gũthaka gĩcagi mandambũrĩ msanii wa sana kuma hau tũkĩruta rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Corona hingo yaku saja hapana tulichomea boti hapa saja bana tulichomea boti Tikoina. I don't go to see as you ai no no nginya hutie tuhutirie wa corona isa dialek ndio rauga ndigatheke tu wa corona gohora kora kero ndagika eta moya gintonist ate uski corona ino tujane kwa tujia corona rurake aruka peko gwareka tigo kienda gwitua msanii wa gita ati uski corona ino dai kutumada Shoo to vida no tigera yo
Yana gago. Oi, serious man. Ah, musone ndũgatheke nĩwatũma tũtheke. Rekia ndũgũkũ we. Rekia nyine ndĩciria. Niĩ ndirakorora. Usikie korona inadai kutumada. Tiyo rwimbo rũu ti rwega. Si ati nini inadai kutumada. Mani, haya sawa, ni serious. Ati saja bana tulichomewa gorada mademblig. Saja bana tulichomewa gorada uski atu ski sky dijelidikana. Ski corona inadai kutumada. Ski corona inataka kutumada, si ati nini inataka kutumada. Yo atiri na vera si. Isi akiri dale. Oi dinero de corona. Corona, tira por lo que tiran. Ĩndĩ ĩno yothe kwĩna covid nĩ rwathakirwo handũ. No. Kana gũchachica. Rwanyita ta bomb. By the way, YouTube. Iko YouTube yo ngoma. Kile ya dibuka bang. Haya, tukiruta rugiruta kwa bado tukigeuka huko na hilo tukirutira umoja. Hadi atereni. Uwanja mkubwa huu bado weka ingine. Sini dibuka gang wengine. Kuna hii na kuna ingine. Lulu ali serious todo ginya ndito ni sponsor agitutira video. Yeah. Tuita no rutia githakirwo na. Rĩu nginya nĩ muona sponsor at least nĩ mũrakiona haha ngĩngĩtwo nĩ ta he na njĩra. By the way ona haya rĩu nĩ ndoka Nairobi. Harĩ na story behind gũka Nairobi. Gũka Nairobi it was not that easy for me. Gũka Nairobi ndokire kũndũ gwĩtagwo ona nĩ Kiambu kaita ya mũtwe mwe. Ndokire Juja. Na nĩ after kũrehana igũrũ na babi. Ngĩona gũkũ thayũ gũtirĩ. Nĩkĩ mũkanĩte nĩgetha mũrehana igũrũ. No rĩu no amenya rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũndũrũme. Ndarĩ kibao. Andĩ mũng'etheirie hau. Ona wambĩte kũrũranga we. Ndiokire Nairobi ndarĩ kibao. Nĩ twarehanaga igũrũ na mami mũno. Ũguo tondũ rĩu arenda nduire ng'ombe ciake. Arenda yani yararo maũndũ make. Ndonda arara mũndũ ũyũ onake ena maũndũ make. No rĩu atirenda vetingorio kagira rĩrĩ nĩ ũrenda kũrĩa na ũndũ kũruta wĩra. So rĩu hau nĩho twarehanagĩra thĩna. No ti atĩ ndiarutaga wĩra tondũ rĩngĩ nĩ thire gĩbarũa na ngĩruta kazi mtaani. Ng'ombe citiateithagia mũndũ. Ngĩruta kazi mtaani. Na ndakiona kĩndũ rĩ nĩ ndĩrakĩmũhengera tondũ nĩwona rĩngĩ ndathũkũma nĩ ngũmũgaĩra kĩndũ kĩnini. No rĩrĩa ndahũthũkũma na baba njũru na ndirĩ kũu na ndinatuĩra. Ũcio rĩu ngĩona maica maya kaĩ ndombĩirwo gĩcagi. Hingo ĩyo by the way nĩguo ndandĩkĩte rĩabĩra na hingo ĩyo nĩ ndandĩkaga mũno hingo ĩyo ndĩ mũciĩ. Rĩu rĩrĩa ndokire Nairobi ona ndiarĩ ndĩmwĩre nĩ ndĩroka. Niĩ ndendaga kuma kĩ-gangster ũguo chua. Rĩu ndĩ hau bangĩte tũkuo twarĩ gakũnia-inĩ. You can see. Bangĩte tũkuo twakwa hau Ami ndona wahĩtũka gacoka. Ũguo ndiahotire kuma itekũmenya. Gĩbari ndathiĩ na niĩ tiga gũtinda ũkĩnjũria kũrĩa ndathiĩ. Niĩ ndathiĩ o karĩma ngagũa. I left ngĩtiga ngiuma mũciĩ. Ndokire mjengo kũndũ kambuni ĩngĩ na haha Juja. Rĩu woka Nairobi waikarire kwao? Ndokire kwa jamaa. Ndokire he ũrĩa warĩ behind gũka Nairobi. Niĩ gũka Nairobi etagwo Ndegwa.
ndekorire ndimuhurire thimu by the way no ta bahati na tiwe ndahuragira akitura hia by the way koragwo mucii riu ngoragwo mucii riu koguo akehurira boy ngitagwo kabuda njiguo ria guguthie wone kandi uguthie hau kuu gukora makoragwo akimuhurira magikiguithania muthenya wa guthie akinjira thijoe 500 kwi mamu wao ngithingia 500 riu aha riu ndirenda kuma irima ri riu ndirenda kwira mami ndirathiko ndirenda kumwira ndathiko riu no ndakimwirire riu ndoka Nairobi kuria ndari njikare ri ai ndiragwita Nairobi niki na ni Juja is not Nairobi my brother Juja ni Kiambu ndoka Kiambu ri ngigikara ngikora Maina tondu riu after go connect na Kabuda yuka kwima riu uria ndakoraga ground ni Maina na maikaraga mari andu ana na ikamba ringi hau so ndingia makiraga ngome ku muthenya ucio ondego akwa ngimuhurira ngigurira kamatress na kindihira gacingo ga 25 mundu ne nda kuririkana kawega mundu anandika niguo a 25 kari ka 2000 na thitima igana ani tondu kanyumba kau no ndakigucirie jesi ya gwitu na gigiuka ku na ni riu baitha ngiruta wira wiki imwe wiki ino ngingituo rana ni riri rana ni tiga fundi na tiga mundu wa moko ndi hau gatagate tondu ni akiri ciakwa ciakire sawa na afu ngikora fundi wari na roho safi ari ngigituo rana ngikiongerwo mbeca ngiriho 700 riu riria ndathire ku graduate nduike fundi headman yake headman foreman yake ngira ni roho wa undahi akiambi kunyuma wira akerago nginya ni fundi uyu ungi atiriri asai majitaga Kanairo riu ndakihana kamundu gakayo ri kuu ki no guruki the wajitaga Kanairo asa tiga Kanairo reke atige gwika kwaga wira umuthi reke turute nake mundu wa moko handu kiria age wira riu ucio foreman akarega so ngimenya ni kunyuma aranyuma wira ti ati ni wira gutari tondu nona hau ndingia kiruta ndi mundu wa moko njoe mauma tano handu wa gwithitoro ni wira aranyuma riu nitwabangaga uria aku kambuni-ini iyo ri director aku wetagwo Kinyanjui no wana kugwitu anikio rona nona riu jesi ya gwitu ni ragithi ku tugicemania ngimwira ni nyendaga kuina aginya ndina turumba twa Gikuyu although ni akiwe ni njinaga gengeton na kinaki adina kurumba ga Gikuyu ndenda kurekondi akijira akihengera ciringi 2000 akithijura njurie ni mbia cigana na ni ni sawa akihengera 3000 ya dokuwa nawe ri ni taratigite hakiri muci ngoka itari tondu riu director arakuria atiriri audio ni mbia cigana no rimo waku ri 3000 nikapewa 3000 ngigioka studio ri nguka Afro country ri yari session ya Wajasari haruta rwimbo riri omwene athi no mwene agacoka kuria ukahia ni kuigirira ngoma wekori mukoiga ni ngoma muru riria kahonoko kera Ngai atia riria kahonoko kera Ngai atia uria hotaga no kurathimo riu kigi mukorama igo ndandikite nginya hihi ni ukahota part 2 I remember very well ndandikite riu na rwimbo rungi rwake ndandikite nyimbo ciake igiri na ndaturaga ni wicaga ukamumite riria ndamukorire ri no ndakimuhutiirie na akinjira nyimbo icio ni iracokio actually ona rumwe ruru rwa hihi ni ukahota rwicokio muthenya ucio riu na gikiuga no sawa it wasn't mine gigitikira studio ndaikarire the whole day ndahuragirwo hwaini kindu thaa 11 na ndagicokaga Juja na ngikihurirwo ni muthuri witagwo Kakanjeri
riu nona riu ni ndahurirwo riu guka gwikira vocals my friend ndino nginya ni ndakuite ngoro niki ndi nyumba nyina wega biũ ndi bafu ndiraina wega biũ but nikifika kwa studio hivi thauti ikora nekora ihinda nĩ rĩagĩkinyire na ngĩkĩigĩrĩra ningĩ ngĩigĩrĩra ndaigĩrĩra mũthenya ũrĩa ndarĩ na thauti ngĩigĩrĩra ofiki tondũ ndaigĩrĩra ofiki ningĩ ndacoka niĩ ndaigua aca ngĩigua rũtirangenia haya rĩngĩ ngĩcoka okuo ngĩigĩrĩra wega nĩ rũrabatara percussion nĩ rũrabatara backup nĩ rũrabatara kũrĩha studio so no ndagĩcokanagĩrĩria ngĩkĩigĩrĩra maũndũ mothe rwĩmbo rũgĩkiuma rwĩ poa. Ndona tũrĩa story ya Gegeto nĩ gwathirie atĩa Gegeto nĩ ĩrĩ oho by the way nginya group yo ĩrĩ oho YouTube Dimbuka Gang ĩrĩ oho nginya thaa icio na I think last month he rwĩmbo twarutĩte audio nĩ maranjĩrire tondũ niĩ hakwa ndĩ mũ versatile ona hona ngĩtheka nĩ nyĩmbo icio ti atĩ nĩ kũrĩa ti kũina ndainĩte ũru no ũkona rwĩ funny turarutire rungi hau ruretwo life ni fupi sana juzi tu before sasa jikirie Gegeto ni moko piu ndirarutire life ni fupi sana ndirahingira chapter na nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa wiki ũmĩikĩrie moko because ndĩamwĩra gũstick na mũgithi tondũ mũgithi nĩ kĩndũ machua na nĩ kĩndũ gĩthikagĩrĩrio nĩ mũndũ wothe ũrathiĩ gwĩkĩrĩra mami sajaba ũguo nĩ kĩndũ gĩthikagĩrĩrio so ndũrĩ rika ukienda kwa wazee nĩ ũkũmainĩra wathiĩ kũrĩ atumia nĩ ũkũmainĩra ciana nĩ ũkũmainĩra so na koguo nĩ kĩndũ kĩnene yani nĩkĩo ndĩronire atĩrĩrĩ reke nĩ stick haha ndikuga atĩ nĩ ndĩkĩtie biũ na kũu no nĩ ta ndĩkĩtie kwa mwanake ũrĩa aina ngina corona itatu mada no nginyĩtie hama no kwĩta atĩ ha ngĩngĩtũn sasa au Gegeto nĩ tũtiaririe ngĩthi kũhoria harĩa mũgĩte atĩa no ainire kila mũndũ na mũciari ona mũndũ mũgima na ũtuma rĩrĩ wa shift Gegeto nĩ ũkĩũka na thaa ici no agĩtũtarĩrie atĩ nĩ ũrakĩigire Gegeto the few weeks ago ndũkuona ta ambĩrĩria kwambatĩra ũgacokereria kana kuo ũgũstick ndinaiga atĩ ndingĩina ndaiga ndĩrambire gũconcentrate na mũgithi koguo thaa ici reke ngĩkũrenge na mĩario thaa ici project iria twetereire kuma kũrĩ we nĩ mũgithi very true like true nĩ matama nĩ mũgithi he mũndũ mama arahũra kanjũria atĩrĩrĩ hii pinches kanjeri wale mũkũrino niĩ ndareirwo kũrĩa kwa mũbea ndakaire Jehova sijai kuwa mkulino ndiye ndakwa mũkũrino cia no anga thauti rakĩhana ya mũkũrino ndi ndakwa ndi gwitũ na gũtirĩ mũkũrino gwitũ gũtirĩ mũkũrino twanaigua cases tondũ nĩ wagĩtwĩra ũkĩrĩ writer nĩ wandĩkaga nginya nyĩmbo twanaigua cases mũndũ arutĩte rwĩmbo agathiĩ studio akaruta rwĩmbo no tondũ ndakĩrĩ aragĩkinya kĩwango fulani ni ndimetaga upcoming tondũ acio nĩo makona iheo iria cikoragwo ci underrated ũgathiĩ studio kaina tuge niĩ ndagĩthiĩ studio na ndakĩina mũini fulani mũini mũcene oke na akĩrĩ na rĩtwa akora rwĩmbo rwĩna message nje kana nĩ rwandĩkĩtwo wega rwĩna ngina meaning na indo ciothe ngina melody sawa mũini ũrĩa akaruoya akorwo ngina ena kiburi mũno na nginya tũkĩona ngina bara icio online itekwenda kũgweta mũndũ kana kĩ wewe wanakorerwo nĩ kaũndũ ta gaka kana nĩ anga Ngai nĩ akoragwo angĩtĩrĩte tondũ na rwĩmbo rũrũ nĩ ndũmĩire andũ aingĩ mũno no ndikĩrĩ ndatunywo rwĩmbo nĩ mũndũ
Ũguo na hau naho ndingiuga atĩ ndirĩ ndatunywo rwĩmbo nĩ mũndũ. Tukĩrĩkĩrĩria ndawĩra mwĩroreri ũrĩa hihi Pinches nĩ arĩ family. Niĩ mũcene ndĩ single wega ta wega, ndiũĩ kana nĩ single nĩ ũndũ njikaraga single. Aca I mean single, ndĩ single. Ndĩ single. Single ya nyũmba kana kĩngĩ na kĩmũtũrĩre? Kĩmũtũrĩre nĩ Ngai mwega. Kĩrĩa kĩmũtũrĩre, reke njuge kĩmũtũrĩre ndĩ single biũ like kĩrĩa serious. Rwĩmbo rũrũ hakiuma nĩtwĩra kwĩhoka nginya video nĩgũkĩagĩrĩra. Next tweterere kĩ kuma hoe Kanjeri? Kanjeri ndĩkĩrĩ no bad. By the way niĩ ndiĩtaga upcoming, tondũ niĩ ũrĩa Ngai anyũmbĩte ndĩ mũini na ndirakĩ-force, na ndĩrĩ o hau na nĩ njũkĩte. Ũguo nĩguo ndĩheaga hinya. Hihi video ya rwĩmbo rũrũ warĩ afĩa tũmĩeterere nginya rĩ? Nĩ mũgwĩtangĩrĩra tondũ ndiĩbangĩte, no lyrics nĩ ngũ-drop soon. Lyrics nĩ ngũ-drop lyrics cia rwĩmbo rũu soon. Hihi mũndũ angĩenda gũgũteithia gũshoot video rĩ, angĩũkinya na njĩra ihana atĩa? No kanamba ĩni Kaheane haha. 0708 25 22 77. Mcokere 08 22 77. I have eaten my mouth. 0708 25 22 77. Ĩtarĩ yaku ĩyo? Nĩ yakwa, nĩ ya Safaricom. Tũgĩkĩhinga no ũngĩkĩenda harĩa ũguo, tũkwenda platform ĩno korwo ũkĩgeithia girlfriend yaku harĩa ũguo. Girlfriend yakwa harĩa ũrĩ wĩyũrũrie mũgwete na rĩtwa rĩu ndakũra ndĩ single nawe ũranjĩra girlfriend. Harĩa ũrĩ kĩmũroreta ingĩehagia kĩrorera. Girlfriend yakwa harĩa ũrĩ wĩyũrũrie biũ, wĩyũrũrie biũ na ũmenye ciana nĩ iracererwo gũcoka cukuru, gũtwarwo cukuru. Na baba ndarĩ no areyũrũria no tũrĩgĩkinya kũu. Aingĩ mũkwĩyũrũria mũcemanie. Tarora kamera ĩno ĩ, he mũndũ wĩ haha akwĩrora rita rĩa mbere na nĩ arenda kuga nĩ egũka atuĩke fan waku na nĩ akenio nĩ rwĩmbo wĩkĩte kana nĩ wĩra waku, ta mwarĩrie mwĩre harĩa rwĩmbo rwaku ũngĩrũkora, na nĩ arenda gũ-support na gũ-subscribe, nĩ arenda gũka nginya gũ-follow social media-inĩ ciaku, ta mwarĩrie harĩa hothe angĩkũnyita. Rora kamera ĩno ya mũciĩ. Mũrĩ andũ a gĩcagi. Niĩ kũrĩa ũngĩnyita no ngĩenda kũni support nĩ YouTube, obvious nĩ YouTube, na ndĩĩtĩte Pinches Kanjeri, kinya kuo subscribe. Ĩni mwana wanyu akĩone kĩndũ ndagakĩanda kana kĩinũke. Koguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciothe nĩ Pinches Kanjeri? Nĩ Pinches Kanjeri guothe Pinches nĩ Kanjeri, Pinches Kanjeri, na mũsubscribe Mũcene TV tondũ nĩkĩo makĩndehe gũkũ mana. Ĩni ona cio njamba ici na Tempire, cio njamba ici citũ ikĩone kĩndũ. Na Ngai nĩ ekũmĩrathima mũno, na mũigue mũrĩ andũ arathime, nĩ mwene nyaga. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkĩre wĩke kaũndũ karĩa wĩkaga oro mũthenya o mũthenya? Nĩkĩ gĩkũheaga hinya? Tondũ kaũndũ kĩrĩa ũrĩa njĩkaga kĩ daily basis njĩkaga tondũ wa rĩrĩ, no ta nĩ ta basic need. Ndũngĩ expect atĩ no wĩikare o ũguo na kĩrĩa ũrenda ũkĩone. Na niĩ ndiendete kwara guoko ngĩra mũndũ ahe atĩ hengera. Nĩ nyendete kwĩjitegemea na nĩkĩo njũkagĩra rũcinĩ kwĩyethera. Kĩu nĩ kĩũria gĩa bata mũno. Ithuĩ tũkakĩigua tũtĩkĩte nĩwe gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na niĩ ndĩ mũndũ mũtĩĩku mũno,
Angai amirante niĩ ndirĩ na ciugo ciaku. Na video shooting tũgagĩũka haha o tũkiuga atĩ tigwo guo rauga atĩ ndwĩbangĩte kĩenguo nĩ Ngai nĩatemaga njĩra. Kuma gũkũ gwa Tempa TV niĩ ngĩmũterebania ngagĩtwo Joe the big boss na kamũro kiumĩrĩte rĩ aririkana gũ subscribe haha thĩ na ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga kũrwagĩrĩra. Na niĩ ngĩtwo Wandu wa Mwangi na tũkiumĩra no ngĩkĩende kanjeri agĩtũhutĩrie rĩa bĩa. Thank you very much. Rũrũ nĩ rũkũrathima mwĩrũ. Okay, nĩ rĩa andũ acio marĩaga fair. By the way, it's not fair. Eating fair, it's not fair. Like ti fair ona hanini. Okorwo ndũkũhota gũthiĩ rĩ. Na by the way nĩ mũrĩthi ũguo mũrĩe nginya fair ya matu-inĩ. It's serious. Na mũndũ ũngĩkorwo nĩ athakaga thenema, nĩ thakaga thenema cia thenema nĩ thakaga thenema. So ũngĩbatara mũndũ character yakwa no ũnjethe na kanamba kau ndaheana. Then ketũine. We mũthaka soni-inĩ ombĩtwo ona nyonaga ta ombĩtwo mandĩ. Rĩrĩa Ngai atarĩ na wĩra mũingĩ nawe ũgĩtuo thaka ku kamarĩ. Nawe ũgĩtuo thaka ku kamarĩ. Rĩa bĩa tu mũthoni rĩa bĩa tu no menyerere gũkana rĩa cia mũru. No ĩkore ũrĩte cia mũrogi akũroge ũgambe maciringi nda. Akũroge ũgambe maciringi nda. Niĩ ndakuona nĩ wangenirie mũno ngĩriganĩrwo to niĩ tu ndakuonete. No rimũ wakwa ngĩra nĩ ndagwĩra itakũmenya atĩ nĩ niĩ ndagwĩrwo. Itakũmenya atĩ nĩ niĩ ndagwĩrwo. Rĩa bĩa tu mũthoni rĩa bĩa tu no menyerere gũkana rĩa cia mũru. No ĩkore ũrĩte cia mũrogi akũroge ũgambe maciringi nda. Akũroge ũgambe maciringi nda. Tũcemanirio tũmĩtwo gĩthĩi gĩkumagaria soni ũkĩhe namba. Mũthenya ũcio ndiarekaga rũgano ngĩra Jesi ũrĩa ndĩna mali safi. Ngĩra Jesi ũrĩa ndĩna mali safi.